na kothi itathomera guru kundu kungi ithomithanagio ni mucukani we mwene ya kindu gitagwo home destroyer. Ati mundu ucio wira wake no aguthukia micii no igwa riu mundu gwitwo Karenjo na mundu gwitwo Maiko Ngugi specialist aguthukia micii homebreakers na ma approachaga atumia ni ndio ndio mwana marutete mecii ene makimeraga ni mekumagurira ngari ai andu maumite kwene mutumia goka koragio weto mundu to muthemba ucio yani mutumia muthuri waku ni ari ngari na we nduri ngari ona matiambagiririo hau acha matiambagiririo na ni hari riri ni hari kageni keho by the way ka ma homebreakers akoragwo kata mutumia waku ringi ni ona ringi megũcemanirio kũu kanitha-inĩ kana kũrĩa kũngĩ no macemania na mũndũ either gwake either nĩ gwathũkire tarĩ ũraigua makinwo nĩ mũgei wa Njoroge haha kana mũndũ aumire gwake tene na akĩrĩkania na ũhoro ũcio na ũndũ ũcio nĩ makoragwo na connection rĩu na Karenjo na Maiko Ngugi koguo nĩ mathiaga kũ introduce mutumia waku gwĩ Karenjo na Maiko Ngugi. I'm telling you na he kaũndũ nyendaga gũkwĩra haha na ngwĩciria ndakwĩrĩte na no ngũcokera rĩngĩ tondũ gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Danaheo a story na it was a very touching story. Mkaka uduruka muthemba rutoyo mutumia omwe akanyitana na atumia angi ajigwa metagwo Ngakũ matamakaga na kiria morotereirie tu morotagiririe tu o tondu mutumia ni akoretwo very successful na mutumia muthuri wake ni makoretwo maikaire wega ni ati ni mendaga mucio ucio thuke no thire kaimana makanyita na atumia acio atatu kata na andu acio ri rĩrĩa mambire gũtonyana na mũirĩtu na mutumia ũyũ ri na mutumia wĩ na ciana igĩrĩ makĩambire gũtonyana nake na makĩambire rĩu kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjagio ati ithuĩ tũtimakaga na ithuĩ ndũkuona na nĩ andũ mekũhota kumagara magathiĩ handũ magaikara okorwo nĩ ta Mathĩka Road megũikara thĩ makaheo kanyamũ karĩa maraheanwo magacoka mageka atĩa makeinũkĩra no anyita mutumia acokire agĩtonya rĩu kĩrathi kĩrĩkũ no ndamenyaga atĩrĩrĩ harĩa horotereirio nĩ mũciĩ wake wĩke atĩa ũthũke you can imagine kata mutumia ucio ni arutirwo guku agitwarwo kundu gwetagwo Naivasha mathie Naivasha ri makuranirie mari atumia atumia yani taru ko ni na ngari makurani na nyina mburu na ari angi no ndramenya ati point ile iho ni ya gutigira mucio waku ni weka atia ni waharagana mathie na kuria ri uria mabangite mari we atumia ta atano guo riwe niwe wakire wa gatandatu uria makibangite magitie njohi cia goro magicoka magikara haria nja ndiro kuona haria nja kuria mikawe itekoragwo na andu aingi no me haria riu haria nja mwigakurubu karia mugandu uria mukire nao agicoka riu ho tondu mutumia wendera me akire kirathie na mbere ri agiuka ningi o arume angi nao makembia guku tiriko moko mauka makageithania muno makona majaketi maretha makageithania muno ndiro kuona mahurukite haria na aya nao maranywa indo cia goro aria nao magitie indo ciao cia goro wanyita riu maikiambiriria riu tondu kanyamu no karathi gagicinkaga wega ri makiambiriria riu guikaniria ciugo communication aria memetha eno na aya memetha eno thiru kuona riu eventually ni makiwanire maikira no na rwega mathie makaine nginya ndasi yo kuu mukawa-ini aya magikirana mundu na wake na ni ati ni andu matari na athuri mena athuri atumia acio no mabangite mathie ladies night out mathie kunina mucie wa kata no ni maramenya kire marongore mathie kunina mucie wa Saimo mathie kunina mucie wa mundu ugwitwo Jakima ucio niguo mathie kunina they know kire mareka riu magicokire magikirana arume tondu o mundu kuna uria marongoreirio ria koguo o mundu anyita wake uyu tondu ni arekira ni aramenya uria mendanite na murume wenda amba gwicunia karia gatigarire akinengerwo ambagi ndiro kuona eventually mucio ucio no wathirire tondu mutumia ucio akiuma na kũu ri emire mundu murwaru you can imagine riu koigua ndakwira atiriri hindi uraigua Karenjo na Ngugi marero hena Karenjo na Ngugi ri menya ati ni mari agents ciao iria tondu ni hinya muno mundu yoka ku approach nyina ngari o uguo ni hinya muno mundu yoka ku approach nyina mburu o uguo ni hari agents uria wamba kuhutiriria uria gutwarithagiria he mundu wa ukuria atiriri muikaraga atia mutari ngari kwanyu mutangiuma kuguke gugurire ngari no anyita na agacoka akanengera gakaria hithagia handu thiria kwirite mutumia anengera gakaria kahithia kwa sister yake akiinuka akinya na huo ainukaga na nduthi
no acomoka uguo acomoka ri athi akakia ngari na yake athi kwa sister yake akaura ngari mwaki agatinda kiria ciake cuguri ciake cia tauni wainde gwakinya ri athi agatika kwa sister yake hindu agurirwo ni muthuri ungi utari hakiri no amugurire toro gutie muthuri wa ngiri ungika uguo agora muthuri ungi utarahuthira mutwe kanyita no amugurire ati akamurengera nginya gakari gakari kau acokire gutunyirwo haria kiria heta gwate hakiria atumia magurago muti wa curu koja igataheirwo hau agicukithio ni anake gagicoka agikururio ni gakiohonya mu breakdown etanage baby ageria kuhura thimu ahurire bibi wa uria wagurire ngari no tondu ni arikia nake riu ri agirikirie nake yes na maheni make riu ni ona riu ndakuhenania ringi riu ri andu ni memenyerere muno atio njuge sana tondu maica maria monaga na maitho maku maitho ma mwiri ri tiguo mari ungi marora na maitho ma ngoro ni maica tofauti sana waigua kwina karenjo na kwina maiko ngugi we wikara ukimenya ugeci ati wayu ni kuina raina nyaku mwande ni ndumereria nayo taru no ko he mutumia waigua aiga kacio kare nie mona athiete kuithia gakari kwa mundu na agurirwo ni mundu rume ungi ndangienda murume amenye you can imagine ujire uguo ni atia we niambie hiyo ni aje na andu acio by the way ni takoragwo kata tondu wa riri andu acio taru ungirora atumia aria na iritu aria marenda athuri akumahikia ri ona ti akumahikia akumaiga neige muno na iritu athaka muno wako wengi sana no kamundu kau gekwenda nyina wa mburu katiri kindu gikarenda no ugacoka ona ugatwiriririe ni ukakugurira nyina wa mburu kana nyina wa ngari njega muno no ugitwiria nginya mutumia wako ri ndari ngari kana gakari karia gureirwo ri ni gathegethege kana akorwo na timugurire mutumia waikaraga na heho njuru muno no muthuri o specialist yake specialization ni guthukia micii metagwo the home oru muno acio matiendaga itheru ona tari mucio kwe mucio muthio guthuka tukiaragia ona no ko ni ndu urathuka tondu mutumia ni athire oyo ni kahumureka handu mena maiko ngugi me handu arauga muthi akinyaga ina nuthu mena maiko ngugi akinyaga thaa imwe na nuthu na niyo yakinya nduwe atiriri my dear ni ndu wa ni wega mundu guikara gebangite guaga ona turio haha ri you never know wega ni nyambe guikirie like 7,000 kiguikirie in your account yaku ya M-Pesa icio cikare hau just share anything icio no cia guikaraga hau you might need to call me riu ri sometimes by the way ithu arume kiria gitumaga tugie na urugari ni kindu gitagwo bia na gukorwo na muhiki mwega tawe I'm not feeling anything ati gukorwo ati wina muthuri no this is my time need to utilize your kwagirire na riu what I know and I realize ni ati that your man he is not working enough gutigirira ati no aikara kiumbe tawe uguo hana riu unaigua ndirakira ngeuria ndenda kone ngeuria aikorwo hana ona gathuri kau niko koragwo na juire urakira juire ya juire teno mundu tawe just look tarora ginya ona tukuo we need to do some shopping when was the last time na tiodo ate waki kana ki tarakira kama when was the last time you took quality wine onye wange hau aturaga na thigigi mama ucio enda maumite nori amuthe muguragira nagacoka akamutukaniria na kurum aringo ritene aramurehera champagne by the way aragura nyamo ya thimu ya 5,000 na agacoka akamumba miti 5 thimu-ini miti 7 thimu-ini yake na ageria kuringithania tondu wendo ni weherio riu agacoka akamuria atiriri rucio by the way ne ngaguthuka Rwanda tomorrow ne ngaguthuka Rwanda na ngithie before I leave before joete ndege ngwiciria ni ngagutumira I'll send you like 15k ndu wa shopping ya iratu na ihinda riu itagukorwo ndiko for 3 days shopping ya iratu aratu kata mutumia wene mutumia ugucoka ume hau ainuke gwake wanyita le mutumia ucio arikia gukinya gwake ri arora muthuri o menake ri
akona muthuri wa githenjwo mutwe ri gutiri kindu kingioneka gatagati-ini ka matu ni maji tupu ni maji chafu kwanza ni watermelon ya kuna kitu hii bure kabisa agathiururukio guo mieri 3 6 7 8 ni Michael Ngugi Michael Ngugi matigana na muka muno mieri yothe watara agika atia arakibatara guthie gwa Kataima gwa Saimo ndagika mieri 3 athiete muno ona uri arenda kumagia hau athiete muno akarikia arathia akandika kabuku-ini another soldier down akahera na agekera tiki akaiga hau ni heka atia ni hahorera akauma hau agathie kwa mundu ungi uiguaga mundu ucio wira wake no wa guthukia micii nothing else hatiri kindu kingi ni wega andu acio mundu aikare by the way agitetie muno nao tondu hau uraigu hakirwo ri ati ni kuri andu aingi muno by the way kata maumite micii-ini yao micii ngetu ingi stabilize rigi kwari na gathina kanini no saitani agituma Michael Ngugi ukiambururuka riu pio makiria riu mundu ucio reke ngure thina uria ukoragwo urite ringi atumia acio ukoraga riu haria ningi athire ugakora ati ndahotaga kuriha renti na rimwe no guthomithia ciana aikaririo riu nginya gukarigithia ni atia na ageria kuhurira nginya ka Michael Ngugi karia ri yone kauga nginya thimu ciako abrokirwo tene nginya murata macemanite through matigara atiriri acio makoragwo na thimu iria mwaragia nayo arikia laini iyo ri arikani agiguti ateanagiria na laini koguo ti andu angi ukamunyita hakuna mahali pengine wakimuona kuna mutura mucemanagia guku irabu-ini ina gutu ona ndugithie gwake utagigithie gwake no takiwa ikaraga ku akura njikaraga meburi tariu thata icio tukithie tucemanie na mundu ri ndimwira njikaraga umoja ri na tucemanagia nake guku tauni ri na ndina ngari yakwa na mutigicemania umoja tondu nikuo mutumia akiri tiguo ona ndamwira njikaraga umoja ndwi ndangejira tuthie umoja atakiwe mwene kuu aragithie tano ti gavana niki aranjira tuthie na kuu ndiro kuona ngumwira njikaraga umoja no hindi iyo ri ere mundu wa gitambaya ruiru ari andothua ukamuruta ku mundu ucio utiri ni athukia mucii waku ciana ciaku ni ciaria thina muthuri waku ni wamugwatia murimu itu maundu twa muthemba ta ucio mucii ni waharagana we wi murwaru riu ni takikiu icoka unjire na no tu kindu gigwitwo mbia na maheni ma humureka Michael Ngugi koguo ino gathake nake magicoka riu ningi magwiriire itu ya metagwa mucacana uigua wa mwiritu akira akaiga ni ngoma ona woteni uigua gio ni ngoma ndukaiuragio kaiyogio nginya gakira kuria rega wona ngari njiro ici cio cio gicagi mamu wao ni agwakirwo gatirona nja karona thiini gationaga nja ici cio ikoragwo ciĩna nduma igakuirwo haria gacoka gakanyitithio mucinga kwanza areheirwo nginya na tondu ngari icio nĩ ikĩrĩ tũnyamũ twa kũigĩra tũkombe tũu aheirwo nginya tũkirathi na ma ice cubes ngari ĩna fridge na gũtũmwo teka ũguo mwenda pale nyuma ya boot hapo hivyo naona pale mguu inakuanga pale nilikuonyesha hebu uende kuja na doo iko hapo ale akona katunya mtu wetu na brada akakwera lolo kaigwa ni saitani